Nini ngwenda kuga ta Anthony Mucheka Waweru chairman wa endia a njohi thiini wa Kirinyaga ni ngwenda kuga kuri kaundu itagwitikana na deputy president bwana Rigathi Gachagua niwe twetaga Riggy ni undu wa kuga ati gukorwo gukihingwo irabu ciothe iria ciena bar restaurant tariu thiini wa county ya Kirinyaga gukorwo no kirabu kimwe kirikorwo gikiruta wira tutiramenya criteria iria irikorwo ikihuthika nigetha gukorwo ni mundu ng'ani ugucagurwo na ningi tutingihota kwigana thiini wa kirabu kimwe. Bar restaurant ni nyingi muno thiini wa Kirinyaga na koguo kuhinga arabuta andu makiria ma ngiri 300 aria magukorwo makiinuka tondu gutiri kirabu gitakorwo na andu kuma 10 aria marutaga wira. Koguo ni tugera kuga akorwo ni njohi iria ngananie marenda kuhurana nacio ni mahurana nacio na matikahurana nacio thiini wa irabu iria iri icagi-ini ni marutane nacio kuma kuri manufacturers mona njohi iria irendio na ndiagirire ni mathie mamenye irathondekerwo ha nigetha mahinge factory iyo tondu mwendia wa njohi ona gutire onawe ingredients iria ithondekaga njohi ni kureherwo turehagirwo tukendia. Koguo turenda kuga ni tura oppose mundu gwitwo Gachagua na ni address de twe wega ni turenda generation iria twinayo ikorwo igikura ona yanake ni undu niyo tugatigira bururi wa rucio no ningi ikorwo ti andu makuhingirwo biashara ni huranwo nayo njohi itari njagiriru tondu ona ithu turame support ni twinithukagia andu. Ni ngwenda kuga ni gutika kuhuthira road side declaration ona gatiba kahitukio mahinda maria kahitukirio 2010 getikiritie o mundu wothe akorwo kiruta wira na itukuria mundu gwitwo Gachagua aingire thiini wa kindu gwitwo watho uria uretikiria o mundu wothe akorwo akihura biashara na bora akorwo ni arahura biashara kindu kiria kiagirire na ithuĩ twendagia kindu gwitwo njohi kuringana na watho uria wikuo na niguo turumagirira. Koguo ni tungira mundu gwitwo Gachagua ni acoke mawatho-ini nigetha one akorwo ni kuhurana na njohi iria njuru ahurana nacio ici ingi ni areke twendie na twendie mahinda maria kwagirire tondu twina bata wa mbeca mahinda ma twina thina muingi uguo turaumire thiini wa covid na tutigere ningi gucoka ho ino ni giki ni kiangazi riu gikuo handu ha gwicirio ya Kenya ikuhuna ni gwicirio uria gukurikia kubutwo andu makiria ma ngiri 300 mawira na ndigwiciria kwina mawira makuoneka makuheo ni thirikari.